Sema nini? Nĩ marauma kũrĩa gwĩtagwo Kanyua Mbũrai. Aha, kũu nĩkuo kwao. Mokĩte mena ibata gũkũ Ndagurĩti. Aha. Marakĩrana atĩrĩrĩ, arĩa megũkinya mbere rĩ, meterere arĩa angĩ. Ehe. Yes. Haha mall ĩno ĩtagwo rĩrĩ, The Junction. Ah, The Junction Mall. Yes. Aha. Nĩ ũramĩona? Ndamĩona. Ĩni. Arĩ ũguo bara ciathũkanĩra. Ya Ngong Road. Andũ arĩa marathiĩ Soul Ground rĩ, nĩ moĩ hau. Yes. Na rĩu okorwo ndũherĩga ningĩ no hakũrige tondũ nĩ hagĩire bara yake ya igũrũ. Yes. Na nĩ harĩ matawa. Itoe kana nĩ ndĩku tene harĩ matawa ma traffic. Rĩu thaa ici andũ mathiĩ mambatĩte igũrũ mũndũ ũtarĩ na cuguri cia gũkũ mĩena rĩ, athiĩ agerete Athiĩ igũrũ. Yes. Na noguo hekĩtwo harĩa T-Mall ta hau rĩu. Yes. Na ona haha NSSF. Serena. Yes. Harekwo atĩa? Na harathondekwo ũguo. Yes. Yes. Marakiuga handũ ha gũthiĩ tũgĩtanĩra kũraihu rĩ, andũ metanĩre hau moro ĩyo yake ya Junction. He andũ maretagĩrĩra maraumaga na gũkũ Ikamba. Athoni ao. Yes. Acio magwa bypass ya Southern bypass rĩ. Yes. Macoke moka ũguo matukanĩte ũguo rĩ, nĩ megũka ũguo macemanio oro hau. Wega proper. Yes. Wairegi rĩ, mena mũthuri mwathani, mũthuri wa athuri a rũgongo matithiaga marĩ oika. Yes. No nginya gathiĩ na mũrata we. Ndio. Mena gĩkonyo rĩ, marakiuga handũ ha ũkĩmboeka hau rĩ, na magĩikarĩte o handũ kanyeki-inĩ nĩ marerĩtwo nĩ soja maikare ha. Mahurũkio hau. Marauga mathiũrũrũkange kũu atumia matigwo. Atigwo hau. Yes. Nĩ tũgũka ikarai hau twambe tuone Nairobi ũrĩa ĩkũrĩte. Yes. Ĩno nĩ yakũrire kuma rĩrĩa twaikaraga gũkũ. Ona matikuona Nairobi. Mekũingĩra kũu moro. O moro thĩinĩ. Yes. Wairagia hũrĩra ikamba rĩrĩ rĩa wathoni rĩ. Aramoria Motowa. Mumefika wapi tafadhali muthoniwa? Dakika 2 tufike Mlolongo. Amera, tuko mbali kidogo. Sababu unajua hapa Mlolongo jamu imeshikana sana. Tulitoka na Katethiosu. Kwĩ mathatũ cikũcitagwo Katethiosu. Mathatũ o. Sako cia kwao. Tulitoka na Katethiosu. Na unajua sasa kanakuja kakibeba maembe. Bado iko msimu. Hata mtatungoja kidogo tu, mtatungoja tu Waileki, tutapika Waileki. Buko bali basi, wacha tungoje tu. Sababu sio kupenda yenyu ni mausangamano ya nini? Mbala mbala. Ya barabara. Yes. Aya na maigire rĩu kũu moro merorangĩ. Merangire. Yes. Marĩ kũu thĩinĩ rĩ. Wairagia arauga atĩrĩrĩ. Arera rĩu gĩkonyo. Atĩrĩrĩ wakinĩ. Ndakiona haha ona handũ ha tũthiĩ tũgĩeterera andũ acio mũno rĩ. Tũngĩkĩingĩra haha twenjuo. Tondũ ndona andũ nĩ mare. Nĩ marenjuo. Marenjuo haha thĩinĩ. Tũgĩkinye kũrĩa tũrĩ andũ atheru. Yes. Na andũ presentable. Makĩingĩra kũu rĩ. Nĩ nĩ airĩtu acio a barber shop. Oh yes. Ah, karibuni sana, welcome, welcome. And then mkae pale. Mtaka kunyolewa kaeni pale. Gũkũ nĩ kwega. Gũkũ nĩ kwega. Airegie. Tondũ na andũ ta maraheo nginya kanjuici tũmaĩ tũtũ twakĩrĩa. Ithuĩ ndũ. Twa matunda. Kuona ona mũmbĩre wa andũ arĩa ndungata iria ci gũkũ. Bũrũri ũyũ. Nĩ ũrĩa wĩkũranĩire. Yes. Gũtikĩrĩ nginya gĩcaguthe kĩa ng'ombe. Gũkũ ti ta rũgongo. Nĩ ũkuona nginya ũyũ ũratua nja arekĩra ngirobu. Hana ndagĩtarĩ. Atue gũikara wega. Aulia mzae, unataka tuinyoe aje hii? Wewe teremsha pande hii kipara iwache kuonekana kumbwa. Iganania. Tochanishe yote. Hiyo ikue kama hapa. Ikae kama chafu. Kama hapa ndio morota ikae. Hapa ikae kama hapa. Ndio sionekane mzee sana. Yes. Na wewe mwingine yangu yangu sababu mimi bado pata kiala kumbwa. Telemuja tu ibaki ya kakoroti. Karĩa hutagia hanini kĩroko. Gakeyara. Kĩhũrũgwo. Mekirwo karwĩmbo kahoreru. Powder nĩ heka kanyamũ keo mũndũ augagĩrio powder. Yes. Athi noguo ka powder kahurwo. Yes. Yes. Ah, marauga ah waire gũkũ mũndũ nĩ araigua. Kwa no njikaikare. Wanja ũguo mahihinya thikĩrĩrio rĩ. Nĩ ndeaga. Ah, mwarĩ ũyũ ũrathambia nĩ andoria. Nĩ anjũraga. Nĩ aramwĩrire mwarĩ. Ndaigua ta wĩ mũyũ kwĩ ũretua ũũ. Nago waithera. Nĩ wandoria. Nĩ wandoria waithera. Ai ai. Wĩ waku. Nĩ gũkũ ndaciarirwo Dandora. Kĩhumo. Kĩhumo njiguaga nĩ Mũrang'a Kangema. Wakĩndoria. Ĩ ndacibega. Ĩĩ. Ũguo nĩguo rĩu andũ mokaga gũkũ mathondekagwo. Ĩ, tũrutaga wĩra ũguo. Ĩ, Ĩ, twĩrutĩire wega mũno. ĩ, gĩkonyo kacũngire ũrĩa gĩkonyo ũrĩa toririo na acũnga. Neneana erekereria. Okereria, gatuĩku. Nĩkũ gũkũ. Niĩ ndĩrakwĩra haha rĩmwe haha ndahutĩrio thĩ yarĩ. Ndarĩigua ũguo. Na kanyamũ gaka ndekĩrwo mũtwe kahana magũrũ ma mbũmbũi. Nyau ndaigua thithi. Thĩna ũrokĩire rĩ magĩtua kuma. Marĩkĩrio. Itakuwa pesa ngapi? Nataka kulipa wawili, usilipisha gĩkonyo ni wakine. Maerwo itakuwa 1500 1500 ni 3000. Ate 3,000 mzee. Ya nini? Ya kunyolewa na massage. 3,000. Hebu nitie hiyo msichana amenisugua kichwa huyo, tutaelewana. Waithera. Atirere mwarĩ wa niĩ ndwĩ mera ici iratũtua ithuĩ twĩ tũruru ona twĩ tũgege tũka Nairobi ira. Tukagũitanga mbeca gũkũ. Tondũ nĩkĩ mũthere, what's the problem? Kamera mũtwara ũru hana aya monete tũthuri tũkĩgu maiye. Atũ tũnyembia citũ. Nĩũrona mbica magĩtwĩra atĩ kwenjwo nĩ 5,000 mũtu ũmwe. Ũmwe. Mũtu ũmwe rĩu ĩrĩ nĩ 3,000. Na tũkĩthi ciko kũrehagio gũkũ mzae, kũrehagio guo 3,000. Kwenjwo. Ĩniũĩ twane twatwara gĩkonyo kwĩona. Athiĩ akua na mwana. Aciarĩtwo nĩ mwarĩ na tũcokanĩirie kĩondo kĩa 5,000. Mbahaca nĩ ya ngiri icio. 5. Atĩrĩrĩ, mbia cia kuona mwana tũrĩhe njuĩrĩ. Na nĩ rĩenja rĩmwe hĩndĩ ĩyo. Maragia naĩ. Manager aretwo. What is going on here? Ni hawa wazai wanakataa kulipa kinyozi. Na amekuja akasema wanyolewe. Na hii barber shop ni 1500. Hapana, tuwezi. Tumekuja ona mtoto na 5,000. 3 nyinyi ndio mnaonwa. Ninyi mnaonwa. Atiriri kwa kwani mumenyoa watu na kebieki ama shoka. Tatuanjwo na 5 wa gĩkonyo. Tiguo ndarigwo. 3,000. Ona Kĩmani rũgongo rĩ. Ndĩrakwĩra maragianire. Nginya rĩu kũratuĩka rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũnenehire wĩtĩrwo security ya kĩ? Ya moro. Bahati rĩu mũikamba ũyũ nake mũthoni ũyũ arakorwo aki? Arakorwo akinya. Marakĩrwo kwĩna gacira keire kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Athoni anyu rĩ. Arauga, Waileki kwani kumeenda aje? Sisi nakuja hapa naambia hawa watunyoe. Hawa huyu kijana huyu. Na alafu wanatupea tumijisichana twao Tuwili. Watufinye thikiririo. Hii kufinywa thikiririo ndio tunaambiwa ni 1,000 yake. Ya 5 o mundu. Na tuwechilipa hiyo watupeleke kule wanapelekana. Wanapelekananga. Kari ke. Mucio kana ndu wakwa avoid ithonire. Areta mari jakarora mura. Waja ndo walipia. Najua sasa hao wamezoea ile ya kule nyumbani. Kwao ni Ile vipi mbob. Kwao ni kanywa mbola, unapigwa spiriti akili inawaka. Unapigwa spiriti akili inawaka, alafu kitandikwa mikia 3 ya ng'ombe. Ng'ombe. Usungushwa na hiyo kiti sasa hiyo unasikiliza la kinduve. Unajua amezoea ile kinyozi stima zinakuwa zimezunguka kama Christmas. Unajua? Na kioo ni piece moja unaiona eclipse. Sasa vile unajua yajua hapa mimi unajua nilikuwa nafanya kazi na lobby unajua hii maneno. Sasa wewe waambie ndio waluti amani tukule tunaenda tuende kama wamefurahi. Waambie umewapunguzia ngilingili kama bagi 500. Wewe sika 3000 waambie nimelipa 1000. Mzai, huyu mokoro huyu mzai wenyu amedai amebagaini kuja sota. Wana mangana majano makiro maingi. Macio kire meja 10 rũgongo. Ya jiri. Gũkũ andũ nĩ magakeruta. Kumbe ndogo ndogo ici nĩcio marehĩtire kũna. Matikenjwo kũndũ kũngĩ. Ever again. Ona kaba mere mĩndĩga kũrĩa ngũthiĩ gũikara. Ngacoka kwenjerwo kanyua ke. Kanyua bora. Mecekani. Ona mahera athuri arata o gĩcagi ũhoro ũcio makaga gwĩtĩkia. Njaramba no ũhũre mbica ya kũndũ ũrenjwo na 3,000. Ngiri. Akorio aĩkorwo kũrĩha icio mwaka rĩ. Ti mwaka rĩenja rĩmwe. Rĩenja igima. Rĩmwe tu. Twatunyirwo ũru mũno. Ndingĩtĩkĩra ũhoro ũcio rĩngĩ. Maronire ũrirũ. 9 tigĩtie ndagĩka 10.